Nĩ Commission on Administrative Justice nĩ yendekithĩtie kũhingũrĩrwo thitango cia wĩkinaĩ kũrĩ maabithaa nene rũhonge-inĩ rwa waki na mĩbango rwa kaunti ya Nairobi nĩ ũndũ wa kũhĩtũkagia mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro ũndũ ũmwe na kwaga gũthingata mĩtaratara na mawatho ma waki. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Charles Dulo, mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka ya kũmomoka kwa manyũmba yumanĩte na ũregenyũku wa mĩtugo ya maabithaa anene thirikari-inĩ ya kaunti. Rĩu akĩendekithia kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC yambĩke ũthuthuria kana maabithaa acio nĩ mahaki metagia nĩguo mahĩtũkie mĩako ĩtakinyanĩirie ikĩro tũrĩa twamenyithio nĩ Njoroge wa Kimani. Rĩrĩ mũingĩ ũrĩa wĩikaraga nyũmba-inĩ iria ciakĩtwo kaunti-inĩ ya Nairobi ũrathiĩ na mbere na gũikara na wagagu igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wa nyũmba iria maikaraga kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia waki. Rĩu kamĩtĩ ya gũthingatithia kĩhoto ya Commission on Administrative Justice nĩ yũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi na maabithaa anene ayo nĩ kwaga kĩharĩro wĩra-inĩ wao na kwaga gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ya mĩako. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Charles Duro, andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa gũthũrima wagĩrĩru wa nyũmba iria irakwo Nairobi makoretwo makĩhĩtũkia mĩako ĩyo ona ĩtarĩ ĩrathũrimwo nĩ ataaramu na iria cierĩkana itikinyanĩirie ikĩro itirũgamagio gwakwo. Collapsed buildings do not just happen. They start with the processes of approvals and enforcement. And you can see here there were issues with approvals as well as enforcement. And that is what we are running in on. So that if the county officials do their work, the South Sea tragedy would not happen. If county officials did their work, the current tragedy would not happen. Yeah. And this is why we are coming in. We are not interested in what other regulatory bodies are doing. Let them do their work. But for us, any public officer must be held accountable personally for whatever it is that they are doing. Nduro augĩte riboti ĩno yumanĩte na ũthuthuria ũrĩa ĩkĩte wĩgiĩ waki wa nyũmba ĩmwe mwena wa Eastleigh sub-county-inĩ ya Kamukunji gũkũ Nairobi, kũrĩa ona thengia ya mateta ma mũingĩ nyũmba ĩmwe yakirwo mũgarũ na watho nginya ĩkĩrĩka na handũ ha kũrĩkĩrio ĩrĩ ya ngoroba 16 ĩkĩongererwo ngoroba ingĩ 3 igũrũ. Nĩ kumana na waki ũyũ rĩu kamĩtĩ ĩno yendekithĩtie gũthitangwo kwa maabithaa 5 anene arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa waki thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte. Gũkũ nayo mbunge ya kaunti ya Nairobi na kamĩtĩ ya kũramata ũruti wĩra wa mũingĩ ya kaunti nacio cikĩũrio ciambĩke mĩhang'o ya gũthingatithia ũigĩrĩrĩki. The DPP is urged to initiate legal proceedings against the following officials for approving, facilitating unlawful development contrary to the Physical and Land Use Planning Act 2019 and Local Government Adoptive Bylaws Building Order 1968. Mr. Stephen Mwangi, former CEC Built Environment and Urban Planning. Mr. Patrick Analo, Chief Officer Urban Planning. Mr. Frederick Ochanda, Assistant Director, Development Control. Mr. Simon Omondi, Development Control Officer. Mr. Tom Achar, Director, Planning, Compliance, and Enforcement. The DPP is to report progress within 1 month. Oho nĩ yendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC yambĩke ũthuthuria kana andũ aya nĩ mahaki makoragwo makĩamũkĩra nĩguo gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba itagĩrĩire na ho kũmenya gĩkĩro kĩa nyũmba iria ciakĩtwo mũgarũ na watho. We have also made recommendation to EACC to investigate the premature issuance of development approval. The Chief Executive Officer of Ethics and Anti-Corruption Commission and EACC to institute investigation into the circumstances surrounding the premature issuance of the approval letter with a view of establishing whether the officers involved were engaged in any corrupt conduct. Riboti ĩno yũkĩte thutha wa kĩama kĩa ma-engineers gũkũ bũrũri-inĩ kũrekereria riboti mĩeri 2 mĩhĩtũku ĩrĩa yonanĩtie makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa nyũmba iria ciakĩtwo Nairobi itiakĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mweroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani, mtatangulia. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kana tutishinda? Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte mapresident atatũ harĩ mapresident atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo, gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu ya Kenya yote. Msiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩahũ ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Niĩ ndigambarĩrwo. Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia, tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ũrĩtie arĩmi a maembe matige matikagerie kũgetha maembe matahetwo mwerekera nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao, kuona amwe ao nĩ marĩkĩtie kũgetha maembe marĩa marorĩra mĩgũnda. Simon Kamande kuma itũra rĩa Wathiani mwena wa Sabasaba Maragwa augĩte agethire maembe make thutha wa kũheo mwerekera nĩ mũrũgamĩrĩri wa mwena ũyũ wa Kamahuha, ĩndĩ agĩcoka agĩtigĩrwo maembe macio kiumia kĩmwe na gũcoka kũnyagio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Mbica ya Simon Kamande ũrĩa nĩ mũrĩmi wa maembe itũũra-inĩ rĩa Wathiani Sabasaba mwena wa Maragwa ĩkoretwo ĩkĩnyagio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu agĩteta nĩ magetha make ma maembe kwaga kũgũrwo. Rĩu akĩyumĩria na kuga we nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa magethete maembe no makaga kũgũrwo. Nĩguo hasa niĩ hote gũtua maembe makwa, ithuĩ tũkoragwo tũbangĩtwo na cluster. Okorwo nĩ ta rĩu, okorwo nĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Wathiani rĩnyitithanagio na itũra rĩtagwo Njũmbĩ, harĩ ũrĩa wĩragwo riboti agatũkinyĩria, nake agakĩũrũra mĩgũnda-inĩ na akona agagĩtwĩra rĩu tuai. Kũringana na Kamande, agethire maembe kũrũmĩrĩra mwerekera wa mũrũgamĩrĩri wa mwena wa Kamahuha ũrĩa ũmaheaga mwerekera wa magetha, ĩndĩ akoretwo na maembe macio gwake nja gwa kahinda ga kiumia kĩmwe, agĩikia ihoya rĩa arĩmi gwakĩrwo ceceni ya kũhehia indo kũrĩa marĩigaga matunda mao matigathũke. Niĩ ngĩkinya handũ niĩ ũrĩa ũrĩa rĩu ũrĩa rĩu ũrĩa ũtũrũgamĩrĩire ngĩmake sure nĩ ndathiĩ kũmwetha oke ĩ akĩone maembe nĩ ndatuire na methĩ na nĩ mambĩrĩirie kũbutha. Oke anjĩre nĩ atĩa. Fredrick Kinyanjui ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Lower Murang'a Cooperative Society augĩte nĩma nĩmaheanire mwerekera wa maembe kũgethwo no mwerekera ũcio ndwahutĩtie itũra rĩrĩ rĩa Kamande na arĩmi angĩ Kĩhĩri arĩa magethire matakinyĩrĩirwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maembe matuirwo gũtuo, arĩmi mambĩrĩirie gũtua kwa ũingĩ, magĩtua excess, ũkonaga mũndũ aratua nginya tani ithano, na tũkũrĩkanĩire o cluster ĩgakorwo ĩ 1.5. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kuoya maembe, nĩ twambĩrĩirie kuoya na kũrĩa kĩanda. Tũgĩũka gũkinya region central, maembe marĩ maingĩ mũno, nakuo gũgĩcoka kũrĩa processor akĩhinga. Chief Officer wa Ministry ya ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a ndagĩtarĩ Apollo Maina nĩeranĩire atĩ maembe maya ma Kamande matikũrĩra thĩ ta mĩrĩo ya ngĩa no akahiũha gũtheria mũtaratara ũrĩa arĩmi mabatiĩ kũhũthĩra wa kũgetha maembe mao. Na thĩinĩ wa mũcimu ũyũ maembe magĩrĩirwo kuma mwena ũmwe mokĩte, no unfortunately maembe nĩ mararĩ maingĩ thĩinĩ wa mũcimu ũyũ, kwĩna glut ya maembe, nĩ makũrĩte mũno. One nĩ tondũ wa kĩmera ũrĩa kĩrarĩ, na kerĩ nĩ tondũ thirikari ya county government toguo mũrĩmi atarĩria, nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi ithomo tũmabomete in cluster. Mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mamũrĩkĩte thũgũrĩ ĩno ya maembe na kũheana woni wake. Ta rĩu maembe gũkũ tũrerirwo nĩ tũkũgũrĩrwo, maembe tũrerirwo nĩ tũkũgũrĩrwo mothe mothe mothe, na twerirwo nĩ kaũntĩ nĩ ĩrĩtũgũragĩra ma maembe macio mothe, nĩguo kana tiguo? Na kuona arĩmi aingĩ makoretwo na mũtugo wa kũinainia mĩtĩ kana kũgetha maembe matarĩ makũrũ, abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi wa horticulture Peterson Kamau akamakania na kũmonia ũrĩa maembe mabatiĩ kũgethwo. Kũringana na Apollo, thoko ĩrĩa ĩrarĩ ho hau kabere ĩrambire gũthũkio no arĩmi o ene hĩndĩ ĩrĩa magethire maembe matarĩ makũrũ, na hau gavana wa Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata akĩhiũha na ihenya gwetha thoko ingĩ iria nĩcio ciraguna arĩmi ihinda-inĩ rĩrĩ. Ona harĩa Gĩkũyũ oigire atĩ hathara ĩtwaranaga na baita, ĩno ya mũrĩmi ũgwĩtwo Kamande nĩ ĩregete mĩtheko kuona maembe marĩa agethire kiumia gĩthiru mamwe nĩ mambĩrĩirie kũbutha, no kũrĩ na mamwe mega marĩa arerwo nĩ akũhonokerio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Arĩ o kiumia kĩmwe mbere ya mũthĩ wa Valentine's, onjoria arĩa marathondekaga iheo cia mahũa makĩhũthĩra noti cia mbeca no maracaria njĩra njerũ cia gũthondeka iheo magĩthingatithia watho thutha wa bengi nene ya CBK gwĩkĩrĩra mũkana ũhũthĩri wa mbeca ici gũthondeka mahũa. Aingĩ a onjoria aya maugĩte no hathara maratara kuona aingĩ nĩ maragũrĩte indo ngũrani cia gũthondeka mahũa maya meharĩria-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Valentine's kiumia gĩũkĩte. Ka mũciĩ mũnene wa Nairobi tũracera nduka-inĩ ĩno ya wendia wa iheo. Gatagatĩ ka iheo ici nĩ mahũa marĩa mathondeketwo na noti cia mbeca. Eva Wambui wa Ndicũ nĩwe mwene nduka ĩno. Aratarĩria ũrĩa maũndũ macenjetie kũrũmĩrĩra mũkana wa bengi nene ya CBK wa kũhũthĩra noti cia mbeca gũthondeka mahũa na njĩra o yothe ĩngĩcũngĩrĩria noti gũtarũka ona kana gũthũka ũndũ ĩtangĩhũthĩka rĩngĩ. Kwĩ andũ marastipaga mbia, rĩu ĩyo nĩyo ĩrarehire thĩna biũ tondũ arĩa marastipa ona mostly rĩngĩ nĩ andũ arĩa mararĩ erũ wĩra-inĩ ũyũ. Ndũĩ nĩ wĩra wa kila mũndũ, kwĩ mũndũ ararutĩra nyũmba kĩ, na ũngĩ ndanakorwo na time ya gwĩka research. Rĩu ũcio arathiĩ akoya stapler aga staple na nĩwona nĩ mbia njerũ, onakorwo no ngũrũ rĩ, mũndũ ũrĩa arĩthiĩ kũrutania rĩ, ĩyo nĩ ĩgũtigwo na ĩtarũkĩte. Rĩu nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũraumĩire. Ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, maũndũ marĩ ngũrani kumana na ũingĩ wa oda cia mahũa maya, Wambui akiuga mũkana ũyũ ũrokire hĩndĩ ya kĩmera kĩrĩa gĩũkaga rita rĩmwe o mwaka. Valentine ĩkoragwo ĩrĩ nĩyo season ĩrĩa mahũa maheanagwo mũno thĩ ng'ima ona to Kenya. Rĩu koguo nona Maheanire mũkana ũyũ mweri wa kerĩ. Ona kaba mangĩaheanĩte rĩngĩ thutha biũ tũkorwo na time ya gũkorwo nĩ twetha ũndũ ũngĩ tũngĩka. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ta thaa ta ici thimũ ciarĩraga kũrĩra andũ makĩ place orders tondũ mostly last year ona this year mũbango warĩ tũhinge kuoya order by date 10 nĩgetha tũgakorwo na time ya gũthondeka mahũa mau tondũ nĩwona nĩ ũndũ ũreka na moko ti kĩndũ ũragũra ũkendia. O ta onjoria angĩ, Wambũi aratarĩria atĩ rĩu acoketie magũrũ mbara nginyo gũcaria njĩra ingĩ cia kũgucĩrĩria agũri kuona we ndeharĩirie gũkua ngoro ona kana gũcoka mũciĩ ate mwĩhoko. Biacara nĩ ĩcokete thĩ no rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũgeria maũndũ mangĩ maingĩ o marĩa mũndũ angĩhota. Nĩkĩo wona tũrehete iheo ingĩ mũthemba ta ici na ta ici. Maraugire tũtiga staple, tũtigekĩre salt tape na tũtigakũnje. Rĩu wekĩra mbia haha thĩinĩ ũguo toguo wekĩra rĩ, ũgacoka ũgekĩra salt tape karatathi. Nĩ ndona ndũkũhutia mbia handũ. Ũgekĩra karatathi ũkoya ga stick ũgekĩra ũguo nĩgetha rĩu ũgoka ũgacibanga haha kaũndũ ta gaka. Kwa ihinda rĩrĩ, wĩra ũrĩa mũnene araruta nĩ kũiguithia customer ake arĩa maigithĩtie order cia mahũa ma hau kabere gwĩtĩkĩra mũthemba mwerũ wa iheo. Ona kũhana oro ũguo, akiuga no maratara hathara kuona nĩ maragũrĩte indo nyingĩ mũno cia ũthondeki wa mahũa maya mbere ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Valentine's kiumia gĩũkĩte. Rĩu plan nĩ kũhoya the public mambe metĩkĩre this new pattern of flowers tondũ gift nĩ gift na ndĩna ndĩna ndĩnathiathia thĩ tondũ mbeca no iria iria tũramahe so metĩkĩre mahũa maya merũ na matũhe wĩra tondũ Valentine's no ĩroka na ma place orders icio na, na rĩu tondũ at least gifting nĩ yacenjirie ti ta ũrĩa yarĩ tene. Thikũ ici andũ nĩ moĩ wahe mũndũ kĩheo nĩ akenaga. Thengia ya gũthũka kwa noti iria irahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa mahũa maya, ciũria ingĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ ũgitĩri wamo na kana nĩ kũrakoragwo na ũhũthĩri wa mbeca cia ibango rĩrĩa mũndũ aheana order yake. Customer no amue arehe mbeca, arehe ta thaa igĩrĩ na atwĩre ihũa aragĩra thaa thita, ĩyo nĩ option one. Kwĩ arĩa mahũraga thimũ tene akauga rũciũ nĩ ngagĩra ihũa rĩrĩ, agatũma mbia na Mpesa, tũgathiĩ bengi tũgacenjanĩrio mbia. Yeah, rĩu ndĩkoragwo na atĩ na gũikara na mbia kana no nginya ũkorwo na cash. Nĩkĩo ũronaga wĩra ũcio mũndũ wothe nĩ ararutaga tondũ ndũrabatara capital, capital nĩ customer. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrwa. Thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra President William Ruto na Minista wa kĩgĩna kwĩranĩra kana kwĩranĩra itanya rĩa gũthengia magoti harĩ akenya arĩa marĩhagwo mũcara wa 30,000 na gũcoka na thĩ, rĩu ciũria nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria ataramu magĩtarĩria atĩ kĩrĩa gĩkũrengwo no kĩndũ kĩnini kĩrĩa nĩ gatagatĩ ga ciringi 600 na 700 ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Mbataru wa Mwangi. Kenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Nĩ mĩario ya President William Ruto akĩranĩra itanya rĩa thirikari gũthengia igoti rĩa PAYE rĩrĩa rĩrengagwo Akenya arĩa andĩke wĩra, kũrĩa President aratarĩirie atĩ nĩ ihinda wanji kwambĩrĩrie kwaũrwo mũrigo wa magoti ũrĩa akoretwo akuithĩtio thirikari ĩgĩtĩkĩra mũrigo ũyũ nĩ mũnene ona gũtuĩka noyo nyene yaũigĩrĩire ciande-inĩ ciake. Mĩario ya President William Ruto ĩkambĩrĩria kũigĩrĩrwo kabirũ. Kĩũria kĩa mbere arĩ nĩ mbeca cigana mũthũkũmi wa mũcara wa ciringi 30,000 akwehererio kũrĩa arĩ o ciringi itakinyĩte ciringi 800. Mũtaramu wa kĩgĩna Ruth Kenyanjui akiuga nĩ ikinya rĩega ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũkweheria mũrigo harĩ Wanjikũ kuona mũrigo mũnene ũrĩ harĩ marĩhi ma NSSF, SHA na igoti rĩa nyũmba. PAYE nĩ ta 600 tondũ kwĩna SHA, kwĩna NSSF na no cirongerereka na kwĩna levy. Ũngĩrora mũcara wake wothe rĩ, net rĩ, ĩgũthiĩ ta 25,000. Koguo rĩ, ko no mũnene wa CS araugaga icio ciothe nginya SHA na SHIF na levy irutwo rĩ, rĩngĩ nĩ tũngĩronire nĩ mbeca nyingĩ ta 5,000. No rĩu 600 rĩ, no mbeca nini. Ikinya rĩa President rĩgataũrwo ta ikinya rĩa kĩũteti rĩgĩtanya kũnyihia marũrũ ma Kenya harĩ thirikari ya Kenya Kwanza makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ thĩ nĩkuo kura irĩ. Andũ acio nĩo mena kura. Andũ a kwambatĩra na kũu tio mena kura, ciĩ gũkũ thĩ. Koguo ũtongoria ũngĩkorwo ũgĩkenia andũ acio a thĩ, ona nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkenia kura ciao. Koguo also It's a nĩ political narrative. Thirikari nĩ yorotetwo na kwĩhiũhĩria na mĩena ĩngĩ kuona rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ rwambĩrĩirie kũnora ũhoti waruo wa kwandandũra ũngania wa magoti rĩu rũkĩoneka gũkinyanĩria mĩto yaruo ya gũthinga mahoro marĩa magũtigwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkũra na kweherio kwa magoti maya. By the time ĩrauga nĩ kũ reduce taxes cia andũ arĩa mara 30,000 and above rĩ, and below rĩ, nĩ ĩthiĩte na mbere ĩkauga nao andũ arĩa othe aruti a mbia, we ũkĩruta biacara okorwo nĩ ũrenda kĩndũ gĩ consider ta expenditure ũkorwo na eTIM receipt. Nĩ kũmaanisha onayo nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkanyita andũ angĩ aingĩ. Rĩu haha rĩ, no kũmũhinga maitho, wĩra no ũrarutĩka gũkũ na ti kũmaanisha mbeca itirarogocwo. Aingĩ a Kenya arĩa twaranĩirie nao makoneka gũkorwo arĩ Akenya akenu nĩ itanya rĩrĩ ĩndĩ makoneka gũkorwo na guoya na kwaga kwĩhoka thirikari ona rĩrĩa yamerĩra ũndũ o wothe mwega magĩthangania kana hihi makwehererio igoti na guoko kũmwe namo acoke kũgũthĩrwo mĩena ĩngĩ kwa mũhiano magoti-inĩ ma biacara. Nĩ kwa ihinda rĩrĩ kana ĩgũkorwo ĩ policy ya thirikari nginya 2027 gũthiĩ na mbere kana nĩ ũndũ tũreka kwa ihinda rĩrĩ ningĩ twarĩkia ithurano ningĩ tũcoke tũcokerio the 30%. Tũretigĩra mũno igoti rĩu kana deficit ĩyo ndĩkae kũreherwo andũ a biacara kana ĩtwarwo mwena ũngĩ tondũ mbeca icio arĩa irathiaga no nginya irĩbataranĩka. Thirikari no nginya ĩtwĩre atĩrĩrĩ, twaga kuoya igoti rĩaku rĩ, na nĩ tũrenda gũgwakĩra bara rĩ, tũgũgwakĩra na igoti rĩaũ. Kana ningĩ rĩ, tondũ nĩ twaga kuoya rĩa aya me thĩ rĩ, aya nao me igũrũ nĩ megũkĩongererwo nĩgetha magĩkabe aya me thĩ. Ningĩ Akenya angĩ magatarĩria atĩ haha President arehĩka nĩguo kũgwa mbere mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ũkĩina rwĩmbo rwa kũnyihia magoti ma Kenya. Ndagagĩkorwo nake nĩ gũkĩrũga akĩrũga mbere ya mũng'ethanĩro nĩgetha agĩkĩmera nĩ ũguo aramera matikĩrĩ na agenda magĩkorwo matikĩrĩ na no arakiu civil servants na mũndũ wothe wa wa kamũcara. Harĩ nĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Na rĩu reke twambe tũikĩrie oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria ndũgathengie mũtambo.